Nĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatanga, ũmwe wa cukuru iria ikoretwo ikĩandĩkithia maumĩrĩra mega igeranio-inĩ, maabitha a gĩthomo na mũmbunge wa Gatanga magĩthũrima ũrĩa mĩhang'o ya mathomo ĩratwarithio na mbere. Gũkinyagia rĩu arutwo arĩa macokete cukuru sub-county-inĩ ĩno nĩ gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ 100, gũkũ arĩa matacokereirie gũkĩrĩkana nĩ ciana cia aciari arĩa mawĩra mao marahukire kumana na mũrimũ wa COVID-19 na maumĩte nja ya Gatanga. Twĩna gĩcunjĩ kĩa 91% arĩa macokete thukuru, about 9% arĩa matacokete aingĩ ao aciari ao nĩ mathiĩte transfer tondũ wa macamba marĩa mararutaga wĩra gũkorwo matirĩ wĩra-inĩ kahinda-inĩ gaka, no kũrĩ o ciana ingĩ nacio iroria mathukuru thukuru-inĩ cia public nĩ ũndũ thukuru iria marathomagĩra cia private nacio nĩ ihingĩte. Kũringana na abithaa wa gĩthomo sub-county-inĩ ĩno, thukuru cia thirikari nĩ ciamũkĩrĩte arutwo kuma mĩena ĩngĩ arĩa marenda gũthomera cukuru cia mwena ũyũ, gũkũ akĩranĩra atĩ gũtirĩ mũrutwo no ũmwe kũimwo mweke wa gũtwarithia mathomo na mbere. Na thukuru ta 7 cia private ihingĩte itanahota kũhingũra, koguo ciana icio nĩ iroria mathukuru public schools na nĩ tũramateithĩrĩria ta ofici kuoya transfer icio nĩgetha matigatuĩke matirathoma. Mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ nĩ orĩtie aciari metĩkĩre kũrekereria ciana ciao icoke thukuru, amu thirikari nĩ ĩtigĩrĩire mĩtaratara yothe ya gwĩthemana na COVID-19 nĩ ĩgacĩrithĩtio. Na nĩngwenda kũria aciari aitũ o handũ hothe mũndũ angĩkorwo metĩkĩre gũcokia ciana thukuru, ona arĩa maragĩire nda no njũĩre kwenda aciari mũndũ etĩkĩre gũtigwo mũciĩ na kana nĩguo mũndũ ũcio athome tondũ no mĩaka mĩnini arĩki nĩguo ahote gũteithia mwana ũcio wake. Nĩ tugeretie kũrora maũndũ mothe ma Ministry of Education, Ministry of Health na mũno maũndũ ma health. Ciana citũ irĩ ciothe iũka thĩinĩ wa thukuru nĩ tũra insist makoragwo mekĩte mask hĩndĩ ciothe, na nginya mena kĩrathi nginya menja marakorwo mena mask. Mũmbunge ũyũ no aheanĩte mask kũrĩ arutwo hamwe na kũrugũria irathi iria cirakirwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra. Ngĩribotera Inoro TV kuma Gatanga, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.